Ate insecurity. Yes. Ingararia. Nonyenda gotweka puro pate yakuwo ni tondo nene ngwendete notiga konkonturoraga gitaro botia tene uria unyendete. Ai. No kinya hau. Niona ni ere. Ate o control what in todo mundu na kuhuthira kigo ni ngwendete. Ikwaja ni tigera gutuika property ya nyina hapo. Wewe watuika property ya kariu ali kuona gata midira ciake. Yes. Midira ciake ru turanagera na indo ciake. Esi yagucikia bagi agacikia. Acikia bagi. Esi yagucagwo nere kwa gwikira omuthe agekira. Eri naigua ne gucitika agacitika. Yes. Agathia goka the following day. Yes. Ni tigera gutuika. Agacoka gakwira ati riu wakiugo guna niguo ngwendete. Ni ndi mbeo ya Ngai. Ni ndi property ya mwene nyaga. Ndituika property ya mundu. Tondu nĩ ngwendete ũni. Yes. Rĩu hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ. Manyita. Tondũ hau nĩho mũndũ aumaga na akariganĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo responsibilities ciake. Ũgatuĩka ndungata. Mũthuri reke ngũteithie ngũre ndũgetigĩre gũtuĩka ndungata gwaku. We waku ũgũkorwo wĩ mũthamaki. Yes. We waku ũgũkorwo wĩ nĩ ũrathamaka kũ. Nĩ ũrathamaka. Yes. No rĩu ũngĩgĩtuĩka property ya nyina wa Ngarĩrĩ. No ũgũthamaka. Tarĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ. Ngari yaku rĩ. Ngari yaku no ngĩmĩra kũrĩa gũthiĩ. Nĩ niĩ. Na ithe tiwe. Nĩ niĩ. Tondũ nĩ property yaku. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgĩũka kũmĩhutia by the way. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhutia. Ona mũngĩthiĩ magoti-inĩ tarĩu ingĩtuĩka atĩ ndoka gwaku. Ndaiya cabi kana ndoya cabi. O ũguo gĩthaka nacio ndaima na ngari ndathiĩ rĩ. Nĩ property yaku gũtuĩka nĩ kũiya ndaiya. Nĩ kũiya ũraire. Exactly. Yes. Ona ndĩ mũrata waku. Tondũ ndirĩ mwĩtĩkĩrie. Yes. Nwanyita. No ta imagine atĩrĩrĩ. Atĩ no njuĩke property ya mũndũ mũthuri. Aca. Hapana. Ũkũrĩa thĩna reke ngũteithie ngũire. Yes. Ũkũrĩa thĩna. Ũrũtarĩte wacemania naguo. Nĩkũ ĩgwĩte atĩrĩrĩ. Mũthamaki mũndũrũme nĩ gũthamaka. Gwaku ũthamakage gwaku. Yes. No thiĩ ũtuĩke property ya anyone. Atĩ nĩ tondũ nĩakwendete. Nĩakwendete. Rĩu ndagwĩtigwo gĩthamaka. Wagĩtĩkĩra gĩtuĩka property yake. Gĩtuĩka property yake rĩ. Yes. Nĩ ũgwathwo. Nĩ kwĩraga ndũgoke wĩra. Ni nakarĩra. Rĩu mawagĩtũtiga rĩu ũrakaraga tondũ nĩtũkwendete nĩkĩo ũrenda gũthiĩ gũtũtiga. Wendo ndũthiaga ũguo. Hapana. Aca. Wendo njĩra ũtageraga. Ndũngĩgera njĩra ĩyo by the way. Yes. The thing is ndũgetĩkĩre we tuĩka mũthamaki. Thamaka gwaku. No ti ũthamake na ũrimũ. Aca. Monererie njĩra. Mũndũ athamakaga na ũũgĩ. O ũguo mũdogo rĩ. Ona nĩho macokaga kũmenya atĩrĩrĩ. Na ndĩciragia ndĩ mũũgĩ kaita arĩ mũũgĩ. Yes. Tondũ areciria nĩarakũgonya ũguo we nawe tondũ ũkĩrĩ mũndũ mũgĩ na nĩwe ũrathamaka. No rĩu watuĩka property rĩ. Rĩu we mũthia reke ngũteithie ngwĩre rĩ. Arĩ ikara oro hau by the way akĩrorera nyamũ ciĩtagwo arĩ handro rĩ. Akwĩra ũthiĩ ũgĩre mwana ũrĩrĩ. Yes. Na coke ngwĩra ũtige njohi. Yes. Nĩũranyua mũno. Mathaa macio ũkoragwo ũgĩthiĩ kwĩ nyamũ ũngĩkorwo mũikarĩte nake hau. Atĩrĩrĩ. Mbia icio ũrahũthĩra. Mbia icio ũrahũthĩra no cikũ cigane shopping ya mweri. Wathiĩ nyũmba. Wona ta ũiganĩtie mbeca ũngĩcenjia mũtakaya. Akũria rĩu rĩ. Mũthiĩ Seychelles. Handũ ha gũcenjia ngari na ngari ndĩregete gũthiĩ rĩ. Na nĩwe ngari nĩ ya gũkũruta from point A to point B rĩ. Na we gũtikũndũ kũnene ũthiaga uma nyũmba ũgathiĩ wĩra rĩ. Rĩu wagĩtinda ũgĩcenjia mũtakaya wake. Agũra mũigete na mbia icio. Mwambe mũthiĩ Mambatha. Kana mũthiĩ Dubai. Mũrĩe life. Yes. Mũndũrũme no nginya athamake gwake. Ici mingĩ by the way ona irarega ku function ni tondu mũndũrũme nake rĩ nĩ arenda gũtuĩka ũguo aigua atĩ no nyende gũtuĩka property yaku ũni. Yes. No anyita. No ũtigage tũmaũndũ tũu tũhana tarĩ twa kũnjikarĩra. Gũtirĩ watuĩka property ya mũndũ no nginya angĩgũikarĩra. Yes, because ũkĩrĩ ũrĩa arenda kũgariũra akĩrigua kũgariũra. Reke ngũteithie ngwĩre. Guikara wega rĩ. Guikara wega. Na ndakuria guikara wega nĩ kwega. Nĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩa nyina wa Ngarĩ atĩrĩrĩ. Ndakinya harĩa Kĩrigiti. Ndathiĩ kuona mũrata wakwa wĩtagwo Caimo. Nĩguo. Nanyita. Yes. Ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. Kũu gwĩtagwo guikara wega. Yes. Na andũ arĩa mehotete rĩ. Statement cia wĩtikĩraga hau. Yes. No ũngĩtuĩka we ndũrathamaka gwaku rĩ.
Mwone ugwira ihiru kambe guthia boy kare ha. He kaundu ngwendaga twarie. Nda kuria tiri waigati wathii kuona Mansaimo. Ndenda kuona Mansaimo haria Kirigiti. He handu gucemanagia he kaundu ndenda twarangie nake. Mwarangie nake. Kaundu tanjirite. Ndugite ni ngukwira ireke twambe turikie twarangie nake ri. Ni handu reke kamundu kaundu turacora nake koguo ni ngukwira. Ndirarega. No ndirecia no maundu maria mugicoraga mahikie no ngugaga atiriri niwe gongia kinjira ndikanyitwo ni maundu oro uguo mangorereite kumenya ni ngugaga atiriri ndukagerie kuma gate iyo ya Wangari utanjirite maundu maria wathie kwaria na Saimo utanjirite maundu macio ri ndukagerie gukira gate ini niguo yo ni property ya mundu na ni uku explain tondu wagitwikire property. No, you have to explain, my friend. You have to say na akama he muthuri murata wake urekie ndiye kaburoti andu aria mendanite ri ni matakona maundu andu mataikaranire ri ona matikona ma suspicion na mana macio andu magona mo umwirega atiri niye ndaigua ndanogai reke nyumire na guku athuri ni nyambe nyumire na guku athuri njiguo ria marauga agagikwira atiriri na ndugagiikare uguo tu no ri uyu property ri ona mutariria ri waima wakinya haria Kirigiti ri ona utaikarite thi wega ri thimu ino thimu kota kiri urakinya ona ni higo ndakonda kinya tha ici na niki utaranjira ni kugite ni gukuhurira ona ndirakenda kwamba gwetha haria nyambe hurira Saimo ngemenya haria ikarite no nginya ukorwo wi kundu wagera kana ti Kirigiti uthire tondu wari kai Kirigiti kwarahire atia insecurity ni property property aja mwero ni akua completely dead kane dei gacha ka kepo not connected ni dirido ne kedora moko maado is the property situ riu that's how they behave kare ogwe taronona property eke ndurao ni teke guteithie gwire let me tell you one thing maundu ni gwenda wikari umenyete guthamaka ni kwega no uthamake na ugi wanyita guthamaka ni kwega no uthamake na ki na ugi ni uri twarira mai bavu ro ugo mucetho no nginya wonanie handu haku wanyita wonanie your space ni iriku na space ya guhetwo ni Ngai yo thamaki no ngigitwika ati wi property ya mundu ri riu gitwika property ya mundu no ndungihota guthamaka riu ucio ri watwika property yake ri niwe urikaga atia urithamakaga na riu ni ukorwo wina thina munene muno muthuri tondu riu ri ona ikaranitie na thuri ri tarwe mundu njirigite kuonia mundu ungi handu turigite kumwona mundu ucio aririe na thimu maita 60 ahitukagirwo haria twari agacoka athie akehingira kioro riu kaigua igatiriri ngigua hindi imwe no akorwo ngigua igatiriri ona tukiri na Mungai ona ngiri guka turoka baithi akiri kurikania turarikania ngimenya ucio atitikitwo arorete guikio nja tondu ni guthitikwo guikio nja ni andu amatiendaga itheru no nginya ndugetikire gutwika property ya mundu ati mundu ogorega ati no nyende twike property yaku ni that one I cannot you be someone's property. No, I cannot be anyone's property. No nginya muke level iria itari yakihinyanirio na level muraikara mwendanite na kwenda mundu by the way tikuga ati nura infringe na rights ciake asa kwenda mundu tikumuma freedom ati to ni mwendete in fact gwira gwoko no wendete kindu reke githi kingicoka ni giaku koguo uregereria muthee waku athie bypass acoka atari mundu maritie nake ri ni waku ukamenya mundu ucio ni yours kana athie na no aricoka no ngitwika ati we riu haha undu ria wiho tukwaria nginya 11 mwikombina mwakinyire tukwaria nginya thaa 2 mundu kuria ita andu akiria anyamu ici mathoreka anyamu ici tondu riu tingiruta wira